Ngatho cia mwanya muno Muriuki wa Muchoki na nĩ matogo watariria umuthi turako tukimurika uhoro wigainie na riera ria wonjoria rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza, na nĩ wega muthikĩrĩria akorwo akimenya atĩ gĩcunjĩ kĩa 40 gĩa biacara kana kĩa wonjoria wa Kenya ukoragwo gĩterefoni ahũri biacara anini, na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ ndĩkĩrĩra munyaka ukorwo nginyitanĩra na ahũri biacara ya anini kuma gũkũ mwena wa Ngware. Hihi no kuhĩrĩria haha wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa, na hihi no twĩre biacara ĩragũtwarithia atĩa mwaka ũyũ wa 2024? Hamwe twĩtagwo John Ngwĩrĩ na matatu ici cia namba 2 102. Tarĩu uhoro wa maguta nĩ matuhinyĩrĩirie mũno tondũ nĩ mambatĩrĩte na njĩra igũrũ mũno, na twarora rĩu harĩa tũrarĩ mbere na kwa ihinda rĩrĩ ona ndũrĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩcĩvĩra tondũ ũrona rĩu mbeca nyingĩ nĩ irauma na fare no ĩrĩ o harĩa tũtihotete kwambatia fare tondũ ona thiru ntamanyihĩte mũno tondũ twathiĩ kũhana ta tũrambatĩria fare tukaga nginya andũ a gũkua. Rĩu nĩ ingiuga thirikari tũrore mũno tũrĩa matereba na andũ sector ya matatu tondũ maguta nĩ mambatĩte na njĩra igũrũ mũno. Hihi we wĩta sector-inĩ ya matatu he kĩgĩna ũrahota gũkorwo ũkĩiga keheri-inĩ kana kĩrĩa tũtaga savings nĩgetha gũtigĩrĩra mũtũrĩre waku hau gabere nĩ wakorwo ũkĩrora ũrĩa kwagĩrĩire? Ndũngĩhota kũiga ona kĩ tondũ rĩu tuge ũingĩrie wĩra thinacara ũkĩinũka hwainĩ rĩ ngai ũrakora yathie akanyua 6,000 na no ũrigĩra mwene kĩndũ kana no ũkorwo ngai naku no ũrĩmĩgĩra kĩndũ ndo wa cuma ya rũciũ. Rĩu ũgakora ingĩ wainũka na ciringi 500 no kĩ na family rĩ no andũ kĩndũ ũngĩiga ona kĩ mũndũ arakorwo mbeca icio ciothe arakorwo tarĩ o wĩra wa hand to mouth hatirĩ kĩndũ mũndũ arahota gũsave. Mendekithia maku marĩ nĩgetha gũtigĩrĩra kana kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri nĩ ũrĩkũ sector-inĩ ya matatu? Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda rĩ nĩ twambe tũgũithĩrio maguta nĩgetha tũkĩhote at least ona waikuo ona korwo nĩ tũbeca tũu tũnini rĩ wakĩona ona korwo nĩ gakiro nĩ mũkũrĩa 500 ũkahota kũiga 500. Niĩ ũguo nĩguo ingĩhoya. Nĩ ngatho cia mwanya. Hihi Muriuki tũnyitanĩre na ũngĩ haha ũyũ arĩ sector-inĩ ya irio, hihi wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa, na we wĩ sector-inĩ ya irio nĩ muonete ta gũkoretwo na ũritũ thĩinĩ wa wonjoria wa bũrũri kana thĩinĩ wa biacara yaku? Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Wambui kana ka hoteli kuma haha BP. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga mwena wa irio nĩ tũrathiĩ ũguo tũkahana ta tũrahinyĩrĩrĩka kũringana na rĩngĩ mũkĩndũ ta mũtu nĩ wathiĩ igũrũ na rĩngĩ ũrĩa customer arenda irio cia raithi tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka. No niĩ mwena wakwa nĩ nguga nĩ wega na njokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩ customer nĩ ũndũ wa mũrugĩre wakwa. Ngakorwo ngiona customer ona korwo mũndũ nĩ aroka akona irio icio ina goro akauga reke nyambe ndeng'ere ha Wambui nyambe thi nyone kĩrĩa ngũrũma na ngaigua ngĩkena. Hihi harĩ indo iria ũgũraga oro mũthenya cia kũrugĩra andũ arĩa ũrugagĩra thĩinĩ wa thitĩnji ĩno bei nĩ ambatĩrĩte kana nĩ ĩgwĩte kana gũikũrũka igũrũ? Niĩ mwena wakwa no njuge indo nĩ hambu, no mwena wakwa nĩ nguga nĩ hega tondũ customer nĩ ciendete mũrugĩre wakwa na irio iria ndĩramarugĩra rĩu niĩ ndionaga hena tofauti ona kĩndũ kĩambata nĩ njĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ngona wongerereku wa customer. Ngatho. Otoguo wakĩigua Muriuki wa Muchoki macio no mamwe kana ũcio nĩguo uge wa aikari a mwena ũyũ, na mũno makĩria magĩteterithia atĩ harĩ na bata thirikari kwagĩrithia njĩra iria ciagĩrĩire cia gũtigĩrĩra atĩ wonjoria wa bũrũri nĩ wathiĩ na mwerekera ũrĩa wagĩrĩire. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩkĩongerera ngacokia moro kũrĩ inyuĩ studio, na niĩ kuma gũkũ ka wa Ngware. Ĩno nĩ Ndagũrĩti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.